happy birthday Johnny. Aya. Johnny, Jonte mo ne birthday Father Jonte. Aya. Tiga je derecho. Lecho nagaretie kujitaira dio era jiraga. Ndĩrariganĩrwo kũmwĩta back ndĩrakorwo ndĩ busy mũno mũthĩ nĩ anjikĩirie karũgano ũguo kũrathiĩ nĩguo andũ arĩa mũrĩ Kenya ta tũhei ũhoro tondũ Recho twĩra andũ nĩ project nĩ twakararirie gũtirĩ kũndũ twathiaga mwarĩ thabarĩ itarĩ ndereba itarĩ ngari itarĩ gĩtĩ ndĩ mũmaku icio nĩ ingĩ cinjarahũrire njũkĩririo nĩ Recho na video kũndũmĩire ya Kaka Sungura no Kaka Sungura tondũ nĩ ga propagandist rĩ ndaiga ndikwamba gwĩtĩkia ndore news iria cirathi na mbere akora mwanake ũngĩ waragia Gĩkũyũ ikũratuĩka kũrekire ndikwenda mĩario gwĩkĩra mũndũ kanua ndĩrenda mũthome anga Star Nation TV anga whatever ndĩrenda mũndũ kamwana keho gathomaga news itarĩ kĩrĩa so athomaga wega mũno ko niĩ ndakira ndaiga reke thikĩrĩrie page ya mwanake ũcio nake gũthikĩrĩria ndaigua atĩ anga nĩ maraikarire hamwe opposition leaders maikarire thĩ ta tũhei ũhoro tondũ tũrenda kũnyithĩthio twĩ diaspora ndamenya ndarĩ die hard no handũ ndanjire question mũkĩnja kana ndĩragũrirwo mwĩraga thai eko Keni ta mwĩtei na thimũ no nginya oke Keni arĩ wa mbere kũnjĩra kana ndĩragũrirwo ndagũrirwo niĩ andũ ndirona ta hena ũtheri tũthiĩte ona tũkĩrũaga o wothe mbara tũrumanĩte gũkũ wothe na mũndũ ũyũ ndaregia rĩ ndathi kũrĩa nĩkĩ mũndũ ona ndendaga kũmenya naguo tũrũire na John Njathi nginya ngakĩma nani kiuga John Njathi sorry na Njirũ Mwaũra nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ndethumbũragwo na kũmenya andũ aya nĩa narĩ Njirũ naguo Njirũ ahũranire Njirũ hĩndĩ ĩmwe akĩnjũria mũndũ ũyũ mwonaga kĩamũithire ndĩrathaka rĩ kĩoto ũkaneana aya rĩu rĩ ta tũhei ũhoro ũyũ gũtirĩ kĩaga kĩrĩa rĩu rĩ Rachokire haha tũhendete o mũthenya wa mbere tũkĩmũrũgĩrĩra ithuothe ti andũ aya othe makoretwo me project cia mũndũ wĩtagwo nĩ arathaka mĩthako ĩrĩa ĩthakagwo nĩ ũrĩa nĩ Raila mĩaka yothe Feregese ya kufanya kuoneke nĩ ta kamũthako karĩa tũramũrire ira ka mũgate Africa nĩgetha gũtuĩke democracy nĩ ĩranagwo rĩ mabũrũri manja maitaga mbia magacoka makarĩ handũ matinde magĩka chaos atĩ nĩ democracy ĩra practice kũu mũgatinda mũgĩka tizi nĩ tondũ gĩkoma wĩke tizi citapu gĩũkagĩra nĩguo democracy ĩkagwo Africa kwa andũ marĩhĩte andũ moke matinde makĩhũyũka na inyuĩ mũkamarũmĩrĩra mũkahũyũka to mũkahũa mata bũrũri ũgakorwo ũgĩthũkangio magacoka othe makaheo itĩ na magatuĩka nĩ meka handshake okorwo arĩ mĩthako aikarĩirwo thĩ so otona kũndũ gũikara gwothe nĩ makare mabilioni ma mbia nĩ mũraririkana mĩaka ĩho manetwo wa Njirũ thaa ici ciranĩirwo mũirĩtu ũretwo Kĩti ciũkaga ũguo na njĩra nyingĩ mũkaigua mũndũ ahingũra biacara o rĩmwe no sa contract marĩ sainaga nene ũkarigwo nĩ indo icio maraheo mahingũra kambuni cia kwendia mĩgate yes nĩ gũte ndiendaga kũigua nĩ gũte Boni na ona rainy day nĩ gũte arabu reke ngwĩre arasapoti mũndũ mũĩ biũ thaa thita cio tũkoragwo akĩonwo mũcemanio mũndũ ũtũire cinikĩte State House no ũtukũ na nĩ oĩkaine atĩ rĩu no mũraneo gũtirĩ mũkũndũ mwathiaga gũtirĩ opposition ĩkuo yothe rĩarĩ ithako that's all I can tell you guys nĩ kũra tũrĩte nĩ kũra mũrĩte ona thaa ici Ngai ndarĩ ararehe mũthamaki nĩ ona marũgamĩte ũguo othe ndinona mũthamaki ona ũmwe hatirĩ ona kũmarora gũdwa nĩ ndikwĩrwo hatirĩ na president hatirĩ rĩu tokaingĩra o rũcinĩ acio othe nĩ gũte na kũgayania andũ na kũhũrithania andũ no kumĩrire mũndũ Gen Z ngwĩcia Ngai nĩ ekũheana Gen Z ona hĩndĩ ya Isiraeli ndamwĩrire hĩndĩ ĩngĩ gatiribũ keho Ngai hĩndĩ aheanire kamwana kanini getagwo Josia kwahota kuma mũndũ from nowhere arĩnjĩste na arũgame na hetũke ayo othe nĩ gũte Kalonzo nĩ gũtirĩ mũndũ toĩ nĩ mũrĩhe atũira thiaga ũtukũ mĩcemanio ũtukũ thaa mũgwanja thaa thita cia ũtukũ thaa inyanya thaa kĩ na twaria ndeto icio Gachagua ndaimire arĩtie ciageria kwario Kenya ng'ima Gachagua nayo ndetĩkĩrire kwaria tĩ Kalonzo nĩ onagwo thaa thita thaa kĩ toka twarwo Gachagua tokorwo project inyo areka mĩthako ĩrĩa ĩthakagwo nĩ Raila tũgĩkararia tũramũitha tũkamwĩra rĩ ayo othe nĩ gũte hatirĩ mũthamaki ona ũngĩrora hau nona mũndũ ũngĩtuo president we ũngĩta president hau cio mũthĩ kũni barũgamĩte hau ciothe akĩrĩ ũrimũ ndũme wĩra tũretĩkirie Recho igana kwa igana
Risi Geshiri, araiga Batirejo is a high rank political scientist. Imagine go to Mukaragi Yoka. No, you tomo na kire tegere ure na koana rais. Na opinion. Nete mekete maundu ma political mundu kete political science. Moro thomete. Ginya ne ore thakago. Ginya from beginning ya tulire do the project. Tukamurage project ine ro thoti igwete. Kwi mundu ngire gotinde akihuria akirugaruga guku na thiururuke kundu na kundu gihenagia andu. Nirio kira America kira komiti Njirũ Mwaura. Na go Njirũ ahuranite ni gondonire mundu na kauru atari kega. Na ungicenjia mbaũ ri mundu oka mukinjira ikoragurirwo. Ni ndiagoritwo ni mundu ndiagorirwo. Na Njirũ na nikonja kumuona na njira ingi. No ni ri ndaki understand wa mbere matingituika arata akwa na matingioka guku tomuka ni pastor. No tongoragio ni muhunjia kana mu pastor wi Kenya. Mundu irungu rwa maguta ma muiro akore kundu angimutwara. Kama maundu mangĩ ni common sense. Tiagora twathiaga. Tiagora turari tuthie political game, political it's a dirty game. Yes, Christine. Tiagora mwathiaga guti kundu murathiaga sagu aria kuturite sekine ya deputy president na ya futo to cira igoti-ini ndwatuirwo. He was never declared guilty. Kesi ikoragwo ĩ pending koguo aria mucara-ini mundu aria wira nikio njuragia atiriri murega gukinyira niki uri ari Kindiki arihagwo no tondu abati kurihwo ni thirikari gutibati kurihwo vice president yeri inyo no kugo mugwire ni withdrawirwo no cira nduri wahetũkio ati ni imite koguo kuruta wira miaka 5 eja aya opposition ahana tara opposition tareka opposition koguo eja no mucara no uraingira tondu cira ndwahetũkire igoti-ini ndakanarihwo ndũngĩ withdraw no tunywo mucara tondu igoti rĩtirĩ rĩatuĩte nĩ guilty ndari andikire guilty so akoragwo ceki-inĩ nĩ ithuĩ mũhũgage mata gũkũ mũkĩhũyũka nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ ona ti truthful to nĩ angĩatwĩrĩte ũũ nĩ agacokendia andũ akinya na hau mbere Kalonzo no gakĩmwendia kĩrĩu Kalonzo ndarĩ ũndũ arĩ arĩkia koguo mũtigeterera thaa ici nĩguo ekũrĩkia mark my word Kalonzo nĩ akonoria andũ Kalonzo ndangĩtĩkĩra na gũticĩrwo maica angĩheo thumu rĩa mbere kĩrĩa gĩkagoete moko igũrũ ndikwenda gũkuoni ndangĩtĩkĩra akiingia na moto kumivira break ni anjia kuoneka ni hindi tuhoete Ngai ni egũtũrutĩra na njĩra ĩngĩ tamũrie mwarega kũhoya gũtirĩ ũndũ ũngĩ aya othe nĩ gũte no ngĩrora ũguo rĩ piurera no ngĩrora ũguo nĩ ũrona mũthamaki hau thĩinĩ wa andũ acio othe magwetirwo hau Kalonzo ũrĩa ũrarĩ ndũkĩrĩa rĩ ũrĩa ũrona gũtarĩ na andũ maronaga biũ hena kaũndũ rĩ nĩ Gachagua ũcio no we nĩ aramenya ndarĩ kũndũ agathiĩ tondũ nĩ impeachment mundu ona impeach ati ndangirugama na ndauragia kiria iki muno mutire mundu wari wahe anja mwanjiraga ii kesi gakorwo ithiru gutire ngimwira ruto ndagitikira kesi ino ithire mukinjira ii ni gakorwo ithiru monene wa igoti angakoragwo angake riu irorere who is asking yes great insight watu wako kazi kabisa watu wajishughulishe kutafuta pesa tukue immune na hii mambo ni andu mamenye tene uguo niguo gukiri na mwetikire tene ni tene uguo niguo gwathire haya ni nguonete mundu ungi hau ndariganirwo kumwira ni thengio no ni nguraikite who's asking thank you ngurigitwo ya thiko niguo ndirageria kumwira atia nitwekirwo guo ria mbere twanekwo ria keri twanendio ria gatatu ona tutiretereire nikio ndiramwire muhoe Ngai mugathe ahone gutire mundu ko na andu amaraumira mumakiri othe wakora mundu uraceneka kundu ni ndonetio ndirerirwo ni ndi na kihonia Ngai aranjirite anga nitwaritie anga ataneka atia anga andu itanoka andu acio othe tondu nginya kuri ungiumirire umuthi atano maraumirire ira ningi atatu umuthi makihenanagia mitandao-ini nio mena kihonia gutire mundu wina kihonia giake kina Kristo muru wa Ngai na ndari kundu arathie nikio ndiramwiraga muhoe Ngai mugathe Uhuru wa Kenyatta agie na ũgima wa mwĩrĩ mwega gutire kundu we guthie ithuĩ tuhingithitie na kiria kihinge thi ndamune kihinge matu-ini kiria kiohorithia thi ni kiohore iguru acio maramwendera uguo marenda macokererwo ario ũũ ndari kundu we guthie Ngai ndangĩtĩkĩra bũrũri ũtiganio gĩthemba kĩu ũguo mũrona ũharaganĩte ta njĩra rĩu gũgĩkorwo gũtirĩ na mũndũ nginya ũngĩrũgama handũ arie kamera-inĩ ategwĩtigĩra icio othe nĩ iguoya ikwarĩte raini Wachira Beatrice sitashughulika tena na siasa za Kenya ni siamakite ego ndari serious eko Keni nginya mukanjira we tukire personal ndira kugwa mundu cia gituika ni ekworotwo ni mundu aha nite tari witu ni kamwene ni kawajiko ni tandamu ciarite ni ura ndiramurwagira we yathukitie undu itarenda kumenya
Soke oigue na makare inyue. Agie kore makanaga ya nambia na mawira. O ndari na wira wa giti ni andu acikumaga. Na tukirwo ni ona recho no ugire uyu no muthokari no kumutindikira mutikana mwikire president. Ndari handu angigika ati arokira ha president. Hoya Ngai. Ruto ndamuria karutwo ni Ngai ni mwanjia kuona dalili ni cie yara. Kangirutwo ni kura. Ona mungitukania ciothe egukorwo turite ingi ta suruhu. Na mwarega he thina mukareherwo jeshi ya Uganda na ya Tanzania ni maranyitanire kuheanaga jeshi. So Ruto akarutwo ni Ngai ndangirutwo ni mundu. Wa keri, yes, wa keri ri muikare moyo uguo niguo gukire na utindu mungika. Yes, uguo niguo kuhana gutire chance ingiheo Kalonzo ora marenda kuhenia mundu ti Kalonzo na chance ndari. Kalonzo na ndangenda kurugama nake kamuonoria haria gitigarite mieri 3 ina micemenio yatu irathiaga utuku kwi Ruto ri ni hindi mukona aja akonoria andu aige ni step down gitigarite mieri 2 kana 3. Yes, cio wa gutrust igana kwa igana. Miriam Ujerio na ndirarigirwo muno ria gwathie ndigirwo muno nicukirire gukora news icio rucine kaba inyu muracionete ira tire twaciona umuthi akirigwa iya aguthiaga atia ndangirarugamire ni amenyaga ki watho ndakarugama ni ithu ahenetie